kwanyu. No gwitũ. That is very good. Niĩ gwitũ nĩ kũrĩa Ndaragwa. Na ndagĩũka na ngeithi ciaku gatonye ciĩ mbemba-inĩ. Ngumo yaku kũrĩa ĩigana ndegwa ndũi. I hope nĩ ngumo njega. Nĩ ngumo njega kwanja moigaga no nginya mabe magũthikĩrĩrio kĩmuramura magathĩti. Oh good. Thikũ ici maticigũraga na nĩndakĩtũmwo ngeithi ciaku mũno ira ndĩrarĩ kuma njĩra ngũgeithie mũno. Okay. Na ngũgĩciria no wakĩamũkĩra ngeithi ciikari othe ya Ndaragwa na Nyandarua nginya gwa Coconut. Asante sana. Ndaciamũkĩra na ndakena tondũ kwanyu nĩ kũndũ gũkũ kũrĩa gũkoretwo gũkĩarĩrĩrio mohoro-inĩ tũraragia ũhoro wa Olkarau. Yes. Just the other day. Ona ũmũthĩ Olkarau nĩ ĩrahũthĩrwo ta benchmark ya maũndũ maingĩ marĩa megũkorwo magĩkĩka tondũ tũkĩingĩrĩte mwaka ũrĩa wĩtagwo wa gĩthurano. Na nĩ njũĩ anga nĩ warĩ kũu. Ndarĩ kuo. Nĩ warĩ kuo. Wiki mĩeri ĩrĩ. Okay. Tũreke twambĩrĩrie hau twĩyũrie atĩrĩrĩ. Gĩthurano gĩkĩ kĩa Olkarau maũndũ marĩa marekĩkire nĩ maũndũ marĩkũ ũreciria nĩ magakorwo na impact? Kana impact ya Olkarau ĩgũkorwo ĩhana atĩa tũgĩthiĩ 2027? Wa mbere Olkarau nĩ ngwamba kuoya mweke ũyũ nyambe njokerie aikari a Olkarau ngatho mũno makĩria a kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kanjuĩrĩ kũrĩa ndĩrakĩrĩ na mũno Ngorika tondũ nacio nĩo tũratũranagia nao mĩeri ĩyo yothe. Na nĩ ũramenya gĩthurano kĩa Olkarau kũringana na ũrĩa kĩrarĩ kana kũringana na ũrĩa kĩrecetete, gĩthurano kĩu nĩ kĩrarĩ na bata mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri. Gĩtirarĩ gĩthurano kĩa Olkarau mareika. Na aikari a Olkarau o ene nĩ maramenyaga atĩ gĩthurano gĩkĩ nĩ kĩraroretwo igũrũ na njĩra nene mũno tondũ nĩkĩo kĩrarĩ gĩ-set pace kana hihi gĩ-confirm maũndũ marĩa makoretwo marĩ kuo megiĩ thirikari versus andũ. Okay. Tondũ ũngĩrora wega ona nĩ ũngĩrora kũringana na machinery, kũringana na mobilization ĩrĩa thirikari ĩyo nyene ĩrekĩte na maũndũ marĩa mothe thirikari ĩrageretie gũtũmĩra nĩgetha ĩhote kwĩgwatĩra ũhotani ũcio. It was very clear that nĩ marabatarĩte mũno gũkorwo makĩhotana gĩthurano kĩa Olkarau. No some very hard lessons iria ingĩkwĩra tũrakuire kuma Olkarau. Wa mbere victory ya DCP nĩ kuga rĩu kĩama kĩa DCP kĩna mũmbunge. Rĩu kĩama kĩa DCP thengio gũkorwo rĩu kĩna MCAs kũrĩa Narok, kĩna MCAs kũrĩa mwena wa Kakamega, kwĩna MCA gũkũ Nairobi. Rĩu kĩna mũmbunge katika bunge ya gĩbũrũri. So you can no longer ignore that party. Okay. Going forward, especially maũndũ-inĩ megiĩ Mount Kenya and beyond. No mũno makĩria rĩ, it is the behavior of the voter. Okay. Lesson ĩrĩa nene mũno tũronire kũndũ gũgwĩtwo Olkarau nĩ voter nĩwe gĩtonga. Voter ndũngĩhota gũcũĩ voter na njĩra ya mbeca atĩ voter wa ũmũthĩ tiwe voter ũrĩa warĩ harĩa mbere. Tene andũ maraigaga atĩrĩ gatonye nĩ hĩndĩ ndĩracokanĩrĩria mwere ndorete gĩthurano nĩgetha ndakinya kũrĩa nĩ merĩ kana matatũ. Tene ũngĩrathikĩrĩirie voter aroigaga atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩakendĩte ndĩramũcagũra nĩkĩ gĩakendĩte twega kũgũthwo ngundianda. Nĩ kũgũthwo ngundianda kanyamũ gake ndaroyo kĩndũ. But Olkarau nĩ ĩraconfirm atĩrĩrĩ gũtirĩ mũigana wa kĩrĩa mũndũ angĩrĩa gĩaku ũkĩrĩte wendi wake. Na nĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩgetha ũtuĩke kĩu kĩnene ũrenda gũtuĩka ti president, ti MP, ti kĩrĩa kĩngĩ ũrabatara andũ rĩ no mũnene nĩwe kana nĩ andũ? Nĩ andũ. Rĩu Karau nĩ marathire marakindĩra ndeto ya atĩ mũndũ ũrĩa mwene wa kĩndũ twĩtaga hinya kana hihi mwene gĩtĩ kĩu kana hihi ũtongoria ũcio nĩ Wanjikũ we mwene. Na Wanjikũ nĩ arecokeirie hinya moko-inĩ make kũrĩa Olkarau. Okay. No tareke twĩyũrie na hihi twĩcokerie kĩũria na njĩra ya ũmapi iyo. Yes. Nguria tia decision ĩnarĩ ya ũgĩ mũnene gũtiga promises cia investment kana maendeleo ma 14 billion. Tondũ indo icio nĩcio marerĩtwo ndaigua mareragĩrwo indo cia 14 billion. Gatonye no tũrutie thutha tũrutie kũrĩa mbere. Na ĩrĩa twarĩ mbere tondũ na mbere ndakĩrĩ okuo rĩ there was a lot of development happening. Okay. Kana hĩndĩ twarĩ mbere promises iria ciarĩ kũu. The big question nĩ atĩrĩrĩ kĩũria kĩa mbere kana hihi gũcokia njeyo na nĩguo andũ mareyũragia nginya kũrĩa Karau maũndũ macio mothe nĩ marĩkirio marĩa andũ a mbere merĩirwo. Anjĩra rĩ very simple. It's a no. Wa kerĩ mũikara na mũmbunge witũ the late Njũgũna wa Kĩaraho mĩaka ĩna 4 years supporter wa thirikari na njĩra nene mũno. Mũtirĩ mwamune ona gatarũ kamwe
mutire mwamone onake barabara yo utarute ya kumahari ithagani guthi Ngori kana kure kungi andu maturite mariritio nayo yumete ithagani gathi Ngori kega ikuruka Baruku yacoke kambata nginya Kanjuiri andu maturite mariritio ni barabara. It's a very major corridor na ni barabara tondu ni nyitanitie mwena wa Girigiri na mwena wa Naikuru, and it can be used ta bypass barabara ira ya Kianda ira major ira ikuria Kianda ngihingo no hote kuingira Girigiri ugere kuria rugongo ko imerera Naikuru na barabara yo ndiri yathondekwo taru muthenya uria mundu gwitwo githurano giekagwo matinga no kugirwo magirirwo muthenya the same day Karau kuria Karau haria mari hari ithagani muthenya wa githurano makuirwo mothe muthenya uria muthenya ucio a day before a day before mothe ne guthi mathire magicoka muthenya wa githurano makirokia kabako hau ayokaga gikara hau toruke na maguru ma tairi kau kagirwo kore ni gekura so ungirora ri andu ni manahotire kuona through that development ici muroiga nicio murarehe mutirahotete gucirehe mbere cioka ikunjitwo hindi ya githurano kana hindi ya kwina by election. You know, honesty is required na nä koretwo äkäaga må no thä inä wa maå ndå megiä ciaca. Politics and honesty nä indo igä ta maguta na maä ititukanaga because the question is ndå rä woka kå rehera må ndå å yå maendeleo maya angä korwo nä andå a thirikari maroiga atä rä rä cagå rai thirikari gä thomo kä day secondary school gä gå korwo gä tå hå no ona arä a matå mä two moke marehe ndå mä rä ri ä yo rä kwao ti tå hå gä ti gä thomo ti gä a tå hå so må ikari wakora wakå rä atä rä we wä tagwo må cä ra å iga gä thomo nä gä gå korwo gä gä a tå hå no gwaku kä rarä ho 7,000 kai giki gä akara å gä gwä ko atä gä korwo gä gä a tå hå so those questions cia kå thiä tå mä taga seen beyond the words å kahota kå interpret tiga riu kiria werwo niki ki haria mbere and that is the difficulty of the politics of 2027 how ni horito wa politics ya 2027 yugukorwo to kuga tu no nginya o explain how nigetha mundu agerie kuga atiri undu ucio igari no hotekeke koguo ungerora maundu macio mothe mareraniro tariu kuria witu Nyandarua they have been so many promises kwina constituency ithano twambitie gwitu Ndaragwa kuria nyumite ugoka Njororoko gathie Karau kambata nginya kundu gwetagwo Kibeberi kwa Wanjiku wa Muhia ugathie Kinangobu gwa Coconut uyu there has been so much promises that tungitua kwandika no ikinya promises 200 none of those promises has been fulfilled by this government gotirio nemwe thini wa Ndaragwa constituency for example hari contract ya sainirwo ya gwaka barabara ya combined ituroti tuiganona ya sainirwo 2018 contract ya gwaka 50 km ya kira 2018 nginya mothe we are in 2026 ne miaka 8 ndire yarika ona ndire yako kilomita 20 ciaketwo kilomita 5 so when people are looking at kumarira wambiriye barabara kuma mairo 10 kwambata Shamata miaka 8 nduri wakinya barabara Shamata a distance of about 15 kilometers so how exactly ugu perform maundu ma magioroka kwiranira haha atia ugu tari urahota go perform so it is beyond promise ati ni turahota kuga atiriri ona turahota gwika mathabu aikorwo miaka 8 oraka kilomita 5 ri miaka 40 gwaka cigana so tareke juri kirege so tukoretwo tukirwa te githurano kia president bururi-ini wa Kenya nigetha uthie githurano ta giki urabatara bilioni 15 cianyiha muno so roiga mbeca itigakorwo iri factor nene muno githurano-ini ta kia president mwaka wa 2027 tukioya uhoro ucio wa Karau tumaramie utuike wa kibururi no when we want to magnify githurano gia presidency mbeca is a factor especially ndo maundu metago logistics a very good example tondu ni ngoretwo ndi maundu-ini ma ciamari to conduct a nomination ya kiama for example kiama gitu kia DCP nigetha kihote go conduct nomination yakio in over 25 counties tondu nigetha ukorwo wina kiama kinene kina usemi it is a very very expensive affair koguo mbeca thini wa kuramata ithurano kana hikuramata campaigns no nginya nagio ri fatara mbeca no ri fatara mbeca na njira nene muno kiria gitaraingirana ri ni mbeca iria cia kwira andu banga ira-ini haha ona nduri undu woiga okawera taru maro andu acio twikure orokara uturonaga maretanaga thinacara andu aria marokite mwena wa thirikari they are saying nothing gotiri undu maramba kuga na tondu matirenda andu mongerereke ri kana andu tondu andu makime tondu andu mamenya Kibeti kuria kiri na kundu kuria kwina thina wa Kibeti Kibeti kirari empty koguo maigua mucemanio wa mubunge fulani wa mwena wa thirikari ni wetwo hanari ni maramenya hau hena 2,000 hena 3,000 mundu akoha thabari arorete kuo mbeca icio nicio ironeka
itirahota go convince andu buri. I see. But in terms of logistics, logistics ni kuga atiriri uthire kuu atia na githe ndukire na ngari cia kumirongo umumanire nacio thutha na ikunyuta maguta wina secretariat wina media wina maundu maria mangi mothe wina what we call advertisements ni undu wa gwikira billboards ni undu wa gwikira posters ni undu wa gwikira maundu maria mangi. All those are expenses that you have to incur hinde ureka urathie kurugama presidency. Tariu ona andu megwitwo United Alternative Government ona one marabatara mbeca nyingi muno cia gwika maundu macio mothe na ku move around ona makiuga matigo gitumira ndegeri kuri hindi campaign ikinyaga Gatonye mugekora no nginya mutumire ndege tondu mwina campaign Bungoma na mwima Bungoma murenda gwikuruka Kuria muguthi naki au gari no teke tutithie tuthomera mohoro no agikorwo mbeca ni factor ya fatogwa na ndirakararia ugo waugaria then kuga mundu uria still wina advantage how the president tondu ena kefeti endless maybe ona tutirege kefeti giake ni endless ona kiuria kiria barera nene muno i nyumba ino ni kefeti giake arutite ku aya teke tutithie hanini ni tuguka nigetha tuthina mbere na ndeto ino ne don ndaigua gatheti-inĩ ikiuga ona arĩa othe marenda gĩtĩ kĩa president ona mangĩcokania ũtonga wao matingĩkinyia kĩbeti kĩrĩa president angĩhota gũcokanĩrĩria tugakorwo arutĩte still Karau nĩ ndĩraiguire andũ amwe makĩhotwo andũ amwe makĩrumana kũrĩa nĩ tũgũka hau thutha-inĩ. Yes, ĩno nĩ tucokererie thĩinĩ wa ndereti tuna mũtaramu witũ mũthuri ti Ikua Wambote na no thiĩ na mbere na gũtwĩkĩria ndũmĩrĩri namba-inĩ itũ ya WhatsApp na namba itũ nĩ 0700376166. Turarora Karau na lessons iria turakuire na ũrĩa maũndũ mangĩcoka gũtuĩka nĩ megũcenjeria na macenjeria harĩa Karau tũgĩkinya mwaka wa 2027. Karau nĩ tũmĩte kũgĩe na marakara na mathũgũta maingĩ muno by the way macio namo megũtũitĩrĩra hatondu na merekeirio nyũmba itũ merekeirio kĩrĩma sure nĩguo na let me say something Gatonye ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ there is a certain reality ĩrerekodi thĩinĩ wa mĩtwe ya arĩa mena thirikari na andũ aya reality ĩrĩa marona nĩ atĩrĩrĩ na nĩma no tũinũke no mona kũinũka na gũtunyũkithio hinya ũyũ mũnene menaguo marahota kuga thĩna ũrĩa mũnene kana gĩtũmi kĩrĩa kĩnene mũno gĩgũtũma mainũke nĩ kĩrĩma na nĩ marona ũguo you know Gatonye thĩinĩ wa siasa cia Kenya ũgĩka siasa cia presidential level no nginya ũkorwo na kĩndũ gĩtagwo regional balancing no nginya ũkorwo ũkĩmenya ũranyitwo mbaru kũ na nĩa marakũnyita mbaru na mũtugo wao wĩgiĩ mũikĩria wa kura ũhana atĩa. Ũngĩona andũ arĩa maratwĩta fees arĩa maratwĩta hiti arĩa mararia mĩario mĩũru mũno na by the way mĩario ĩno ti hĩndĩ ya mbia yanjĩtie harĩa kabere hanini yambĩtie kabere yambĩtie harĩa kabere hanini kũrĩ andũ metagwo Waruke nĩ maragia ũru mũno ona mũndũ gwĩtwo CS witũ wa interior gwĩtwo Murkomen nake no akoretwo akĩaria mĩario mĩrũrũ mũno yerekeirie andũ akĩrĩma. Kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere Gatonye rĩ na gĩthũngũ tũmĩtaga Jitan Lava nĩ mũndũ ũrĩa ũtete kĩndũ agacoka akaria rais nĩ bata wa kĩndũ ĩreganagwo yarĩ iria yakua. Mũndũ gwĩtwo thirikari ĩno ya William Ruto he ũndũ ũmwe moĩ na ngoro no matingiuga na kanua tondũ nĩguo ũkĩona kakĩrĩ ngoro gatiĩyumbũraga. Andũ aya nĩ moĩ in terms of numbers nĩ kũinũka marainũka na nĩ moĩ ũguo. Kĩrĩa kĩratũma one ona matekũmakio nĩ ũhagũku wa ũgitĩri kana hihi ũgitĩri wa bũrũri mako ũkona no marekererie nginya maũndũ megiĩ gunism mathiĩ na mbere ũrĩa marathiĩ na mbere nĩ gũkorwo nĩ mena marakara thĩinĩ wao wanathikĩrĩria nginya mũteithĩrĩria wa president ũgwĩtwo Farouk akĩaria marakara kũruma rũrĩrĩ kũrũcambia kũrwerekeria marakara na njĩra ya kũmenya atĩ aya mangĩkuohoka makorwo nĩ maruta kura ciao harĩ ũrĩ maticokaga na nĩ ũramenya rĩu nĩkĩo kĩrathiĩ na mbere kũrĩa Karau nĩ gũconfirm rĩu maraconfirmire reke inde mwĩre andũ aitũ ona twatũmĩra mbeca cigana aya matigacoka nĩ mathire na hau nĩho thĩna wothe ũkomete tondũ icio nĩ kura mirioni 5 ciehera gucoka gucimatha utuike ni uguciona ri urabatara kunyitithania ndũrĩrĩ ingĩ cigana regions ingĩ cigana numbers don't lie na numbers you can never go wrong with numbers ungirora numbers cia mundu gwitwo Mũgĩkũyũ kana hi mundu wa Mount Kenya na Mount Kenya ri ni mũmĩrũ nginya wĩramu nĩ Mũembu nginya wĩ kũrĩa Isiolo nĩ mũndũ wothe wĩ ũhutanĩtie na kĩrĩma handũ wothe kĩarũma na nĩkĩo ũronaga effort nene nĩ irarĩ nginya gũkĩgayania magatũma rũkũ na mũthĩgi akario ũrĩa araragia ũkĩgeria kũrora kana no ũhote kwamũra kĩrĩma ndagĩka ĩno tũraria nawe Gatonye
boardrooms yao no bara theri boardrooms ya andũ a thirikari ne marakimithirana nĩ bara theri ona tũraigua mũthenya ũcio twarĩkia gũkarau kwenda mathire kũhũrwo makobi gũkũ makĩaria ũhoro wa karau tondũ wa gweta karau thĩinĩ wa boardroom timu-inĩ yao ĩrĩa mũno ona no ũhũrwo because the whole country kana bũrũri wothe ũraiga atĩrĩrĩ tũgwĩkata karau ũrore atĩrĩrĩ andũ acio nĩ marahotete gũkorwo megwatĩire ũhotani thĩinĩ wa by elections na njĩra ciao ciothe iria matũmĩrire kana nĩ njĩra cia kũhũra andũ arĩa mahũrire andũ marava kana nĩ njĩra cia gwĩka voter suppression ũrĩa mekire kũrĩa Muredi Kill kana ona nĩ gũthiĩ gũcina police stations iria ũrenda kũbalance nacio gĩũthi kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo mbere. But there was one problem tondũ nake mwene muoyo na ngai wa mũgĩkũyũ na ngai ũrĩa ũkoragwo arĩ igũrũ o harĩa gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki nĩ arĩ njĩra yake ya kũiganania rĩ mwarĩkia gwĩthũnũra na kuga atĩ nĩ inyuĩ mwĩkuo na kũhũra gĩthũri rĩ aramba aramenya owe na kwenda gwake tondũ gũtirĩ handũ niĩ nawe tuorĩtio aratwara by election kũrĩa karau. Ngai nĩ amenyaga karau gũtirĩ ũndũ mũngĩka Ngai nĩ oĩ karau gũkũ andũ arĩa njigĩte ndũĩ Ngai nĩ orekagia andũ iganjo rĩrĩa munĩirwo inyuĩ Ngai nĩwe ũĩ iganjo rĩanyu harĩa rĩrĩ so Ngai nĩ amenyaga ngũmũtwara karau na mangĩte maũndũ macio owe mwene atekũrio nĩ mũndũ na nĩ aramenyaga thĩinĩ the defeat thirikari get or karau victory ciao iria ingĩ irarĩ harĩa mbere nĩ ciariganĩra. Ũmũthĩ ũgĩthiĩ kũria mũndũ ũmwĩre ũhoro wa marava ndarandirikana nĩ kwarĩ na by election no ũngĩmwĩra ũhoro wa karau nĩ arakwĩra iturio na venye kulifanya na nĩkĩo ndĩrakwĩra gĩthurano kĩa karau gĩtirarĩ gĩa karau kĩrarĩ gĩa bũrũri tondũ bũrũri wothe nĩ ũracũthagĩrĩria tondũ hena andũ marapintaga mbica ya atĩrĩrĩ ng'ania president ndangĩhotwo ũyũ ndarĩ aruci gĩthurano ũyũ ndangĩhotwo ũyũ kwanja nĩ ũmwe we ona irakĩaria kũrĩa Western araigaga atĩrĩrĩ atĩ ndarĩ aranjia siasa araigire ndiĩ ndĩranjia siasa amahete time atĩ ndĩrambĩte kũmahera mambe matengateng'ere nitamalizana na asubuhi. Let me tell you gũtirĩ kĩrũ gĩtagwo kũmalizana na mũtu asubuhi. Korwo numbers kana korwo andũ matiarĩ thutha wa mũndũ gwĩtwo deputy president then William Ruto ndangĩahotire tondũ hinya wothe wa gĩthirikari mbeca iria tũkoragia na ũkũnjũrĩtie ũhoro wacio haha ciothe ciarĩ mwena ũrĩkũ ciarĩ mwena wa Raila na Azimio but people came out and voted for him. Numbers ikĩingĩha igĩtuĩka rĩu harĩa ciakinya itingĩhota kũgarũrĩka ũguo nĩguo gũgũthiĩ na mbere. Ũngĩrora numbers ici matũkũya maya mothe mena anduarĩ makũgeria gũtwerekeria matũkũya gũtwerekeria rũmena nĩ kũgeria mũndũ ekaga ũguo na nĩ ndĩmoragia kaingĩ tondũ niĩ njemanagia nao kũndũ kũingĩ ngameraga atĩrĩrĩ mũrenda njĩke atĩa tonjaragia rũthiomi rũrũ ndĩraria naruo. What is the problem mũndũ gũkorwo akĩaria rũthiomi rũrĩa aciarirwo agĩkora na githĩ ndiagĩkwĩra haha mwathani nĩkũrekia rekagia andũ we warĩkirio gĩtwo gatonya wa mbũgua no ndwetirwo rĩtwa rĩngĩ ũguo nĩguo Ngai endaga gũikare na nĩ amenyaga wĩra ũrĩa akũrekirio goka kũruta ona niĩ ndĩta ikua wambote taguo tũtingĩtĩkĩra ona ndagĩkorwo ona ĩmwe kwerekerio matũkũya nĩ mũndũ nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩ twĩtagwo rĩtwa rĩu twĩtagwo matua maitũ rĩ ma 2022 rĩ maregire gũkorwo marĩ moru nĩkĩ nĩ hĩndĩ marenda gũthũka nĩkĩ gĩgĩtũma mũndũ wa kĩrĩma na nĩwe wanengerire mũndũ gwĩtwo William Ruto gĩtĩ na amũnengeria akĩmenya gĩtagwo William Ruto na akĩmũhe kura ciothe na ngoro ĩmwe na ngoro ĩmwe nĩkĩ gĩgĩtũma hĩndĩ ĩyo ciarĩ njega thaa ici arakwĩra ndũneka ũrĩa twarĩkanĩire nĩ ngũgũtunya wĩra njĩraga ateti aya atĩrĩrĩ wĩra ũyũ rĩ nĩ kũheo ũheagwo wĩra nĩ Wanjikũ wĩra nĩ wake na nĩho ndakorwo ndakwĩra harĩa mbere tũkĩrĩ nawe ndakwĩra atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Wanjikũ nĩ arekĩrire kĩrore na araririkania mũndũ wothe wa Kenya atũmĩrĩte mũndũ gwĩtwo Wanjikũ wa Olkarau atĩ niĩ ndĩna hinya ũcio we wĩ naguo mũnene wa gũthiĩ ũtongoretio nĩ thigari nyingĩ no ngũtunye ũcoke gwaku mũciĩ ũgaikarage kuo. So nĩ nginyanagia mũndũ wothe atanoka gũthukĩrwo maũndũ megiĩ ũtongoria no tetirĩ kũhĩtũkĩra tetirĩ amenyage nĩ hinya aretia Wanjikũ na Wanjikũ rĩrĩa akenda kũũcokia rĩ bũrũri witũ nĩ ũrabatara thayũ mũnengere kĩrĩa gĩgĩake anengere mũndũ ũngĩ kana ehokere mũndũ ũngĩ wĩra ũcio. Koguo matũkũya maya mothe rĩ kana nĩ mũtũrehere matũkũya kana nĩ mũtũrume fees tarũ ndona Gacerwa njĩra atĩ how good morning ndaragwa fees 001 kana nĩ mũtwĩte fees Gacerwa no harĩa Shauri. It doesn't matter decision ĩrĩa andũ a Mount Kenya marenda nĩ atĩ nĩ marenda kũgarũrĩra no andũ amwe marumanaga kĩrĩ andũ aitũ tarũ he mũteti ũmwe ndaiguire kwanja arumana ũru mũno atĩ angarĩo ndaiguire nake ngĩonandĩka atĩ andũ a Karau mũrĩ akĩgu mũno o andũ aitũ rĩu rĩ na nĩ wekaga nĩ kũrehe kaũndũ kau gatonye reke twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ andũ aitũ na thĩna wa kĩrĩma. Hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ kũrĩa Olkarau andũ arĩa maratũmĩtwo moke Olkarau nĩgetha tũkorwo tũgĩteng'erania na magĩtũtimũra na itoi andũ aitũ
maundu maya mothe na matakoya maya mothe bururi wa Kenya haria ukinyite ri na uria bururi wa Kenya waikarire ri kuma kuhagurwo kwa deputy president Rigathi Gachagua ri no andu aitu matongoretie ndeto yo sure mathina maya mothe nigetha guns tarurire mundu atiriri nigetha tuhote kuhurwo orokarau ri nigetha guthii uria kurathiaga na kukena ito iginya anakite eri marakua ri ni kungira hotekekire ko gutira hari na mundu witu ona omwe urari mwena uria ndungira matigira hotire gutuhura gutire hindi ungihota gutuhura gutwagithia thayo ona gutumenithia utambite gutumira omwe witu gutuhura na gutumenithia sure njiraga ndiramerira tiri muthenya gutucamanitie andu twi hakuhi turwe ngudi ya moko to ni munengeretwo gunzi ici muihuritie guku ri cia kuhura andu ri na muri andu aitu ri muraregire kuneo andu akuhurwo niki niyo ingigakoro ndi mutongoria Gatonye unjire ni urenda kunengera ito ikahure andu ndaragwa ngukwira no problem nengera ito cia guthi kuhura no unengere akuhurwo to ndigithi kuhura andu aitu naguo it cannot happen so the biggest problem we have takirima na niguo cira uria tugucira twi nyumba na niguo cira uria tugucira na ruthiomi rwitu ni andu aitu aria makoretwo makihotithia andu angi gutuhinyiriria na gutumenithiriria to ni ndikwiraga atiriri it is very dangerous guthi na mbere na guthi na kamutindo gaka ga kuorotaga mugikuyu no kamwanirira to ni ndi na ciana njitagwo ithe wa Ciru urenda guthondeka Wanjiru wakwa he handu agakinya ecenjie ritwa oige ndetagwo Wanjiru to ni mumenerithirie ruriri rwake ni mutuire gukorwo etagwo Wanjiru ni thina it cannot happen sure. And me as a father digitikira no nginya ndoe barere itare ndagoka kurwa na ndiriga tare bia na mwigate mekumenyo ciana cio itikana mikore nie nigukwira ndirakwira riu uria kuhana kirima so ta kirima ri nigikubatara guthie mucemanio kite mucemanio kio kiene na hindi njirigite kuria thuri atiri ya thuri mwiha where are you niki gitumaga tuone kuria gutiretwo micemanio very serious ya kurania atiri nyumba tukwenda kurora nako tuikarite atia uyu no aikarite atia tondu ungiona mundu ni akohota kurugamaga uguo akaturuma na ni mundu witu ni mwanake witu haha mwanake munini muno na ni araturuma ni undu wa itua ria kiria ri arega kuhe itua riu gitio niki na ni umwe wa andu acio gutire hindi Gatonye ungiuhiga kana uthakare kana ukuhe na urahita Gatonye na ni urenda gucagurwo ni andu anyu you are not better than your people andu aria amagucagura na andu anyu ri nduri mwega kumakira niguo koguo ona makwihokera kaundu ri ni tondu uri umwe wao akoe mwa kumakira withure ndugithure niguo ndimwiraga ndinjiraga ndukure gwitu atiriri mari iru mari akuhi mari thini mari itonga ni andu aitu nacio nio matuciarite yes na tutie na nio maturerete koguo tukumatongoria uguo mahana wira waku ri ni ku make sure impact yaku waheo wira ni watua handu hau hagiriru muno makiria no ndunginyitanira na andu angi kumenereria ruriri na kurwerekeria marakara it is unacceptable gutire hindi tungitikira ona reke tugia atiriri tutirarega wenda mundu uri urenda enda mundu uri urenda ona no thi kwao ciarwo na mburi na tutikurega ona we uheo ritwa ria kwao no do it is not at the expense ya ruriri rwitu na gutumenereria okay sure ndetekania na ona thaici kuri andu mareciria aria mararumirwo tio mareciria ni mundu mareciria ni andu angi taru hwairi mundu gwitwo munene wa kiama gitu kia DCP akiaria kuria Meru aheanire example igiri na aheanire example ya mbere kuria Mombathari ni wonire mundu gwitwo secretary general wa kiama kia UDA ai mundu gwitwo Hassan akierekeria marakara ma ruriri rwitu aika arugamite na microphone no mundu gwitwo deputy president Kithure haria aikarite thi ona ngikorwo ndwendete Kithure ri no wamwagira gitio mundu ucio no wamunyarara tondu ruriri rwa kiri ni ru wari uhoro waruo no we ndangirugama arume andu a Mombatha uikarite thi hau to hamwe so ni example ya roiga atiriri why is this happening niki kingituma thini wa arari iria nginya president yatendete mundu ta waruki arugame aturume no igate unajua ona nginya ndironire bunge riu gukinyete handu Gatonye ati andu marathi makarugama bunge metagwa Gerard Gaina aria angi makoiga atiri unajua kuna kabila inafikiria ati iyo etangiathana it's a lie murenda gutumenithia kuri andu aria angi ni kiria kiramatura ri ni ngwataniro iria ruriri rurathi na mbere na kugia na cousins nyamu ino ni ramathumbura muno nigetha hote kuona nigetha mahote kugia na kamuoyo ri no nginya mambe mamenithie
mundu uyu uroneka taru ni anjiriria riu kugia na ngwataniro na ngwataniro anje kugia nayo ri ni anje kwaria ruthiomi rumwe na mubaruya matiraragia ruthiomi rumwe in fact muikamba ucio mariganitie ri tamenya me hamwe riu ni gwathuka agikorwo anyitithania mundu uyu na namba ciake wamunyitithania na muikamba ri urorete kumunyitithania na mugithi riu nona me hamwe matiratigana ri ucoke umunyitithania na mubaruhia ri ni uguo giothi kiu ni githiru icio ni kura milioni 13 milioni 14 na mundu uri igathukira ri ni ukahotana hau niho thina uri maundu maya mothe ri it's choreographed nigetha mundu uyu witagwo mugikuyu ri no nginya ikari agitindikagwo kona-ini ni athanite maita demoragia athanite ku ni president uri waigua witagwo Mbote ona itakenda igua witagwo Gatonye kai kwanyu utangiathanwo you know we need to be serious tiga guka guturehera gutwira in any case rorere rwitũ kana amene rika ritũ kana andu amarika maitũ you know tutiari kuo mugicagura Kenyatta ni ona ndiari muciare niguo are we together so maundu maria mekirwo hindi iyo ri mekirwo hindi iyo no ndungijiguithia tondu ni gwathanitwo ni mundu wethagwo Kenyatta na gwiuka gwethanwo ni Uhuru gwitu gutingiathanwo wetere miaka igana ni nani njetererei riu ndire mwagiriru muno makiria we choose the best amongst aria moka kwiheana just like example heanaga ngoiga atiriri thiini wa constituency yakwa nyweni njuĩ kwanyu nĩ hagi kũyũri kũngĩũka itumu mũkenda irenda kũrũgama rĩ mwĩrwo mũcagũre kĩrĩa kĩrona rĩ mũngĩcagũra kĩrĩkũ na itumu mũnĩkenda na ti kwagĩragira mũndũ gũkorwo atekuona atĩ gĩtĩo ndoiga atĩrĩ ndaheana ngerekano na Jesu Kristo akĩhunjia ahunjagia na ngerekano ndaheana ngerekano o kĩrĩa gĩothe ũrĩ orota no gĩtumumu tondũ gũtirĩ kĩrona that is where we are ona gigwa kinya ni thiini wa bururi wa Kenya ri andu matua kurugama ri tiga ikuga rigathe ndangirugama ati tondu ni mugikuyu what are you telling us ta explain wega ta thikativa uhimburi kativa onyonie kipengere gya kativa kiria kiugite ati ruriri ruru rwathana ri ni merry-go round gutire merry-go-round ya kurugama thiini wa bururi wa Kenya koguo no giko turugamite maita 20 tukahotana ona ria 21 no tukurugama twenda kuhotana tuhotane no tungikinya no tukwenda kugwatia gwatio tungenda kugwatia gwatio uria twagwatetie gwatio mundu gwitwo Ruto na akiheo kura ni andu a Mount Kenya ri tunapeana iko shida gani ware mo ni kumanage bururi ri ucio kiri thina waku you have no capacity nduri na capacity ya kumanage bururi twakuneire ng'ombe igiri cia grade imweri niyo wari uramate nigetha tumikame ukitinia mukamo riu uratwitie ri engi kiugo ati onayo yuke njoku na njoku we yakinya uraruta kahiu karuta mukamo tugicoka ati tukunengere nginya ria kiugo tareke kogo na njira kuhiro iga 2027 yes tuhinye batoni ya reset wokane atongoria especially MPs aria tũgũcagũra tondũ gwĩcia thĩna witũ haha nĩ hori tondũ naya marumanaga nĩ kĩro icio ici tũraiga cia MP ona ndenda gũkũria kĩũria kĩhũthũ na mbunge a Mount Kenya othe nĩ ndĩramenya nĩ mathikagĩrĩria kameme ona nĩ marathikĩrĩria ikuwa Mbote mena Gatonye makĩaria mũno mathikagĩrĩria mũno ndenda kwamba gũkũria atĩrĩrĩ ta nĩ matũririkanie mũcemanio wa mũico metĩte makĩarĩrĩria maũndũ megiĩ Mount Kenya na matwĩre wakĩitwo hana na marikia mekire press statement ino na matuheire mendekithia maya metatongoria itu this dude don't think about us mathi maikara thĩ ndimenya maikaraga thĩ kũ ona ndimenya maragĩrĩria maũndũ kũ mũcemanio wa mũico mekire warĩ wa kũrĩa Panari kũrĩa Nyahururu wa hostĩtwo nĩ mũmbunge wa kũwĩtagwo Wachira wa Karani no warĩ wa hostĩte andũ nake mahosti Nyahururu gũkuhĩ na gwitũ ona twĩrĩgĩte gũcemania nake andũ ngĩmana nĩ wahĩtirie mũno andũ acio ngĩamaingĩrire na kũu kwanyu thĩinĩ nĩgetha Nyahururu ndĩkagwetagwo tondũ ĩgwetagwo Ngaiguo marĩkirie kuga atĩrĩrĩ tũrenda kũingata ũyũ tũrehe ũyũ na makiuga ati maendeleo ri maendeleo turimagiraga kuhitukira ng'ania mokite ku kuma muthenya uria kanda icio ciari hau Nyahururu nginya umuthi guti kindu kiri gioka gwitu kindu kiria kirokire no thoko marehire hare handu hetagwo Ndaragwa magiuka magiaka thoko iriganitie na thoko engi itari enderio nginya Runyeni makatonyereke ngikwira andu aya ona tondu kuri oho no nginya mabutwo wira no nginya mabutwo wira othe kana ni tukwandikwo kana tutikwandikwo no nginya mabutwo andu aya othe no nginya mainuke tondu gutiri kindu ona kimaranyita matira understand taru thokori ugiuka wigire milioni 100 ria twendire cia thokori na iriganitie na thoko engi itari yagia na mundu wa kwenderio ri what was needed is it a structural or is it the market for the people kana tumai twa kurima kana kindu kingi na milioni 100 ciothe no waitirira thi so kiria kirima murabatara gwika nyumba itu nyumba itu no nginya mwicokie ndundu muthi mucoke to factory settings mucoke mwĩtie ibuku rĩa Orokarau muthome ibuku kĩrĩkanĩro kĩu kĩrandĩkĩirwo kũrĩa Orokarau mugithome kahora nigetha mumenyage atĩrĩrĩ matua manyu matiagire nĩ kũ-influence nĩ mĩnyonyo
tau ndirona nginya riu andu ni manjirie riu bara riu amongst ourselves turai na kindu gitagwo memorial haria yana kiaria ri moragirwo ni ito icio ciokite no riu ukona kwi mundu urehete andu imwana citu na agacigorera njohi ciothe agacihuria kiharo nigetha ng'ania matikarie baby utahana baby ujire atiriri undu ucio watuikire priority ri yani definition ya ikua wa boteri igikorwo ati no ngihota kugurira na kitu njohi muno aya ene kiha ikatuhanaga atia ati ni ngihota gukua jeshi na ni jeshi ndina ingi arata kwa kinya mana tuthikirie meharia mairoinya na ni moyo wega muno ni tutingingira nao kirabu ndimagurire njohi I can't ogikorwo kiu nikio gigitowonya ndukanyende umene piu no ni ndingiguthukia tondu ndanacemania na mutumia akirira ni undu wa mwanake wake orire njohi-ini riu urenda nani thingaririe nyukwa acha kana hini atia we so he maundu mangi wita muciari onawe utangika no korwo nawe uciari ucio nduri thiini waku andu aya aitu ni megubatara andu mena mitugo na tutige gucoka gutumira politics ta gigwatio kia bad behavior yani ugaga atiriri ni ndirarumire gatonye hwai no ni siasa ni siasa aria mararehete ito ikuria marokite nacio ciikirite boshori na kekere irahura nake eri marakua maratiga twana tunini ni siasa what is this yani the only thing igituma okome na wone toro ni tondu irari siasa kimena giki kingi turenda andu akirima mabe mathie mareke thuna ciume ingi nigetha gukage na mundu umenyaga atiriri mwana wa mutumia uria ungiri uria waku uria wi muci waku atangikwo ri ndegikwo nie ndikwo na maundu macio agikorwo njira ni umurenda tugerere ri ucio tiguo tongoria uria ndirokite kumuhe ndirokite kumuhe tongoria ugituma mutumia uria ungi akarire utuku ni undu wa mwana eciarire akarera ndirerire mundu ungi atiriri na mwimenyere muno inyui tondu nikio twina mbara na inyui uhoro wa kuoya ciana ciene mwathi gucirwo ithi igathi gukua mumenyage muciari ainvestaga lifetime yake yothe tonye neguo kurera mwana sure aciaraga mwana na miaka 23 akarikia kumurera na 60 ena ndawa muhuko neguo ugacoka nawe okoyo goko gatua mwana ucio wake ugatake advantage na nigwenda twaririe kaundu kau ka kirima na youth and employment na economy ya kirima no nyere tuhutie hau tugithi na mbere ugatake advantage ya situation yati mutire mwakirieti mawira ono amwe mutire mwakirieti mbeca iria ciothe munengeragwo ciothe ri ni kuria muriaga ndironire andu marathi gwituma kuria gwitu na coconut kuria Nyandarua mundu agekira budget ya milioni 20 cia thenge akagurira andu thenge na ndera cia tumia akagurira atumia madera na akagurira na ni budget ya thirikari ekirite ri hindi yo imwe budget ino o mwaka uyu agacoka gathiuruka akinyithanagia atumia itu atano akimanengera mugoma ni ndaturaga ndeithagia githaka na ndionire mami atongetio ni tuthenge angirutwo ati gaciaro nengere uyu nako kau gathi gaciare onengere uyu what kind of economies are those ucio akiri mundu utaratumira hakiri cia kumenya uria angiteithia andu acio those people marabatara mai makinyite mugunda mbeca icio ciothe korona ni itego murategire kuu ri mucoke miberethi erore mai ri ndureke akari menye niwe mwene ndimeraga atiriri ona iria riri na tutire twahuna nyeni ndimeraga atiriri ona iria riri na thina uguo ri nduge iria rira processerwo hare na iria riragurwo hare ciringi 55 ndureke mundu akamenya kuria kuruta ng'ombe atakiri thina reke akombe mbeca akagure ng'ombe no ni aramenya wega muno ya ciara hari arendagia iria ni ri murihaga we need leaders marahota gutumira hakiri mundu arahota gutumira hakiri akamenya atiriri na nugu niguo Kibaki ekire ukiririkana jambe rira yokire okire agikia maitho kimenya we kundu guku niguo gubatara andu athomu kwamba kundiru na githomo ni gia tuhu akigira mbeca ciake ciothe hau arona Nairobi ino itu akimenya okay you are congesting the town ndera comedy congest guthondeka bypasses kamithondeka egerete na guku riu muthi unginya ungithi na guku maya ihiri ni town it is now the extension of Karen ya extended niki ungithi na guka Makis na guku Ruiru ri ona ndungihota kuingira Ruiru now is a city ya twikire city atia he kundu twetaga mwihoko na kuria thiini kundu kunene muno kugithura thiini umuthi ungithi kuna ndungikumenya ona migunda ndiragurika ona ndungi it is just because the guy decided egwikira infrastructure areke mwikuririe ekira infrastructure areke mwikuririe we need leaders maigwiciria uhoro wa Mount Kenya mamirore as a block taru gwitu Nyandarua kuria gwa coconut ogenda guthi Murang'a no ukire Nairobi kana ucoke Nyahururu wambate Nyeri uthie Murang'a ni undu wa kabara maregete guturikiria gatwikanitie hau mutito tono ni moigite njogu ni kuneganero ni mutoka ndiguire
tamaritie na njogu ikimera ati itiendagete mururumo wa motoka na iria ciothe cihurite Masai Mara iria ciothe cihurite Amboseli na Tsavo kuria kungi guothe itura ithiurukitwo ni ngari cia tourist no njogu cia Kinya ni cia Kenya ni cia kuria gwitu Aberdare ri icio itiendaga kuigua ngari ati ni kumaka no ici cia Amboseli ri na ici ari imaketagwo thi yothe na Magical Kenya na ngari igithi kuona wildlife migration ngari ngiri magana no ya gwitu ndingienda rori ihitukire hau iguthukie waru Murang'a iria itarakura Murang'a mundu arathie kilomita cigana nigetha ahote gukinya kundu kuria koguo waru igikinya Murang'a igukinya na mbeca cigana how competitive is that potato we need to think nigetha investment iria tureka ri igakorwo ni investment itarirwo atiriri tumitaga the snowball effect why invest haha ni uhotete kwamba gutarana kuria mbere miaka 5 iguka miaka 10 iguka ri what will be the impact that is exactly what we want to ko ka ona ni deliberate nigetha muikare murio na mathina it is ndui mundu wina thina nake eragwo gutiri mundu atangite maito maybe it's just a plan well that is the kind of leadership turenda kwamba guthambia kirima andu aria moka meciritie no nginya hoe nigetha kana ware ruhi kana muyu akora ikarite haria nigetha hote guka kuga ni mwana siasa ici ni kanda iria ciukaga ikarega kurehe ndawa thibitari nigetha oke harambe ya mundu rwaru policies iria mararamata cia cana shona shule iria itararuta wira ri nigetha igage ni ngutumite mbeca kuna ndirerira tungatiri muthenya ungi turacamanite na tungatiri haru ndamera atiriri turabatara utongoria ugutuma mutige gwetana harambe na njira ya ku make sure andu acio acirika acio anyu ni monaga mbia gicunje kio gikumi ni kiganite kanitha yo yanyu mutigatwetage harambe that is what we need so inywe mwambe ru muthi mweyuri atiriri what is it that we need because economies citu cia korwo ciithi uria ciithiri ciringi gutiriri mugwa gwitwo harambe ni atungatiri 10% ya 0 day 0 10% ya 0 is 0 andu acio gutiri kindu mararuta atungatiri ginya mathondeka nyamu itagwo pastors day na ngia gwika uguo mwana wake ndangithoma na tira akihuja haria pastors day ni agwikate pastors day tia ukimwethera kanyamu tondu riu arega gwika uguo ri ekwika atia na ndaraheo mucara na acirika matiri ndirakwira tuthia harambe icio ukona mutumia mukuru oka akunjite kiria terere niguo arehe wendio wendio na munara wendio haria na munara nigetha mukuoneke kanyamu because our people are poor niguo no andu aitũ matire na kindu na no guo murenda tuthi na mbere tutiguthi na mbere uguo thuna no nginya ciume ingi kathonye by the way and this is a serious call ndethegania nawe thuna no nginya ciume ingi nigetha it's a conversation that we must have wao ngowe governor ri utwire ni iganda cigana urehete kuma rira watu anjiririe gutumirwo mbeca kuria gwitu na Coconut Nyandarua ri we have received over 100 billion tukoetwo na governor atatu we want accountability governor acio no nginya matuikarie matwire uria mekete na billion igana rimwe not a single factory yandikite andu atira hota kuninokia thiini wa itura riu kaganda karia kari kwaya haria getagwo Midland kawaru gaturitie bara gaturagie bara kuona nginya mugunda nginya ngi marohorwa marathi nako I mean we are jokers we just joke too much na ni my generation is telling you the truth yes you consume it the way it is agreed ithu turoka tugakunengera induru unyure hana tondu that is the only way akyo dawa nyugo induru ukunyure hana akone gukuhonia tabotige tutivie hanini tugicoka tuthie na kaundu waria kaundu ka numbers yes if Mount Kenya is gone yes wa mbere no igoro wa kugayania kirima yes which is impossible odus goda ko liugo odus no koteka tuguka hau akikorwo Mount Kenya ni ehereire President William Ruto ni amuheire 47% yes ya kurere yacokire kumutwa president 87% ya kurere ciekire Mount Kenya cia President William Ruto is it possible akorwo no acione handu hangi ili press kana acione kundu kungi ona koti kundu kumwe ili press ando manatwira President William Ruto daravatara kura oro nemwe ya Mount Kenya yes ati no hotane tena kura oro nemwe ya Mount Kenya ni tugutariria hau ningi twiyurie kiundu kingi turerwo ni ugwati muno President William Ruto agicoka tamu yake na thondeke thirikari akimenyaga Mount Kenya ni amuregire yes ati tutige guthaka no gwati tocio tondu ni ugwati ungiuka na tukorwo isolated aya eketoke de twino dakoro dagweta muthuri ti ikua riuri yes kura ya Mount Kura andu maroiga
nĩ tũrehe value nĩ tũreambatĩria ndambĩ tũrambatia ndambĩ yes atĩ to nginya mũndũ atuĩke president ena kũrĩa Mount Kenya Gatonye tyranny of numbers kana numbers itihananagia sure nigetha ũtuĩke president rĩ ũrabatara gũikĩrio kura twambĩrĩrie hau na kura nacio ũrabatara gũikĩrio kũrĩa irĩ koguo agĩkorwo ci Mount Kenya rĩ macio ti mahĩtia maitũ gũkorwo nĩ kũirĩ ũngĩrora kĩndũ gĩtagwo voter turnout rĩrĩa tũra-analyze gũtirĩ gĩcigo kana gĩcigĩrĩra gĩa Kenya gĩkĩragia Mount Kenya thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo kumĩra so that is why they are a major decision contributor wa kĩtĩ gĩgiĩ presidency nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo value yao ya ũrĩa monaga gĩtĩ kĩu tondũ kũrĩ andũ matonaga value hena mũndũ tũracemanĩtie mũcemanio-inĩ wa nakuma na gũkũ Nyanza tũkĩmbicana rĩ araiga atĩrĩrĩ atĩ thirikari cikoretwo ikĩhe andũ Mount Kenya ibandĩ no itikoretwo ikĩhe andũ Mount Kenya ibandĩ kũrĩa kũngĩ ndamwĩra atĩrĩrĩ na rĩu koguo nginya IBC oka kũ register rĩ atĩ matirĩregister aragĩra ithuĩ nĩgĩtũheagwo ibandĩ matiheagwo ndamwĩra atĩrĩrĩ nĩ mũrĩ cibũ nĩ kũrĩ wabici ya registration of persons kwanyu nĩ kũrĩ mũregaga gũthiĩ kuo nĩke kũ register koguo no nginya mũndũ wa Mount Kenya oke amũkue bibi ndege mũtware mũka register no rĩu rĩ tondũ blame yothe ũmũthĩ no nginya ũikĩrie mũndũ wa Mount Kenya gĩko rĩ koguo nginya kĩndũ aranjĩria atĩrĩrĩ atĩ yesterday tũra register cũcũ wa mĩaka 75 ndamwĩra cũcũ ũcio rĩ nĩ arĩ ciana nĩ irĩ ibandĩ maciaregete kuoya mbere nĩkĩ okay ciana cia cũcũ cio irĩ ibandĩ we ndoire so cioire kũ cũcũ atathire kwera so nĩ tũrakorio na rĩu ona nginya kaũndũ kau wanjũria rĩ nĩ kaũndũ gakĩrĩa Gatonye mũndũ wothe wĩ Kenya nĩ aramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere ira mũcemanio ũrĩa ũrarĩ Bungoma rĩ ũrĩa ũrekirwo nĩ Sifuna rĩ na arekire mĩcemanio nginya Kiminini na arathiĩ Bungoma na kũrĩa kũngĩ rĩ ũrarĩ na andũ mamirioni ma andũ rĩ moigĩte sisi ndio Sifuna rĩ makiuga mũtoto wa nyumbani karibu rĩ na maracoka maraiga one time hau mũico rĩ kũu nĩ Mount Kenya acha reke ngwĩre mũndũ mũremwo nĩ ndũgũ rĩ egwatagia njaĩki egwatagia njaĩ na mahiga andũ aya thĩna ũrĩa menaguo rĩ nĩ gũkorwo nĩ maramenya wega atĩrĩrĩ andũ nĩ moĩ hinya wa Mount Kenya andũ nĩ moĩ hinya wa kĩrĩma andũ arĩa angĩ othe mekũrĩa njere moĩ atĩrĩrĩ iria harĩa irathiĩ rĩ nĩho ũhotani ũrĩ na gũtirĩ mũndũ ũmenete ũhotani ũngĩrora nginya kũrĩa macinani andũ mangĩgũcũthĩrĩria mone mũndũ nĩ ũkire gũtuĩka mũthamaki ũmakoraga nja gwaku rũcinĩ mũndũ ũkĩte ongeithi mũkĩmenyane ũthamaki ũtaneka atĩa ũtanakinya ũguo nĩguo gũthiaga hau nĩho rĩu Mount Kenya tũkinyĩte kura iria ciĩ gũkũ na reke ngwĩre Gatonye mũndũ ũgwĩtwo thirikari ĩno they don't have votes matirĩ na ũtige kũhenio atĩ kũrĩ ũndũ kũngĩũka atĩ nĩ rĩu kĩrĩa marenda kwamba kũrora kana mũkaiga atĩrĩ nĩ kĩi already he hĩndĩ after mbere ndonire mũndũ ahonjua Ndeia na honjwo harĩa Ndeia rĩ akiuga atĩrĩrĩ rĩu rĩ agĩkorwo ona gĩthurano ona andũ maikia kura no nginya kĩiywo rĩ Wajua mũndũ cigire na nĩ mũtumia woete gĩtambaya kũrĩa Ndeia oigire atĩrĩrĩ ona tũgagĩthiĩ gũikia kura ciake 2027 that is what they wanted to achieve kau nĩko kaũndũ karĩa marakoretwo magĩetha all along na nĩko marageria kũrora magĩkachivu atĩa no rĩu karaũri ĩramarakaria nĩ tondũ rĩrĩ ĩrokire ĩronania kĩndũ kĩngĩ kĩndũ andũ mataroĩ atĩ no njikie kura njoke ndĩmĩrangĩre hau na njuge IEBC yugĩte ngorwo ndĩ not less than 100 meters away from the polling station koguo ndĩratara makinya 1 2 3 4 makinya igana ngarũgama hau ndakĩhingia watho gũtakĩrĩ andũ ndĩroina watho rĩu kumanagia na ndagĩka ĩno ndĩraikara haha ngacoka ngahinga barabara ciothe ngoiga gũtirĩ mũndũ gũkũ gwitũ ũkaga gũikia kura na ngari na mĩtige mũciĩ okĩikie na magũrũ ũguo rĩu marathire mararia raizi we koguo andũ aya kũrĩ ũndũ kũgoka maikie kura mamĩrangĩre na coke tarwo thĩinĩ wa nyamũ twĩtaga Maina Kiai case ya Maina Kiai the judgment ũririkane Supreme Court nĩ yaigire nĩ yaheanire watho wa atĩ gĩthurano gĩthiragĩra kũ harĩa polling station gĩthurano gĩthiragĩra polling station na watho ũcio ndũracenjia 2027 gĩthurano gĩgathirĩra hau hanyu polling station nĩ wĩkagĩrĩte ĩtagwo atĩa harĩa Delhi primary we hau wa Delhi waikia gĩthurano waikia Delhi ũcoke ũrũgame hau jana nona we mũraihu na njũĩ bamĩrĩ yanyu na andũ araihu kĩrĩa gĩgatarwo hau Delhi primary kana nginya thĩinĩ kana nĩ gĩthiĩ Bomas kana nĩ kĩage gũthiĩ gĩtigacenjia
ni njigagĩria Gĩthũngũcũ primary waitu wetagwo Gĩthũngũcũ kũrĩa Mairo 4 ndaikia kura yakwa njoke ndũgame hau nja iria igatarwo hau thĩinĩ stream citũ cierĩ nĩcio igakinya Bomas iria tũgatangatha hau rĩu rĩ nĩ marahota makarora makona atĩrĩrĩ angĩkorwo ũguo nĩguo Olkarau yera andũ mageka rĩ siri ni kulinda kura nĩguo tũramerire rĩu matũkoya maya mothe rĩ nĩ merekeirio kũmenya andũ nĩ manjia gũcanũka atĩ ndabanga kaũndũ karĩa ingĩgera to no maragĩcaria njĩra cia kũrĩa mangĩgera nĩgetha mahote kũritĩria majira kũhingwo no rĩu rĩ njĩra nĩ cirahingwo na kura itiraigana ngagĩtuĩka atĩ ndikũinũka rĩu ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wĩho no reke ngwĩre nĩkĩo marageragia kuonia mũndũ mũikia wa kĩrĩma atĩrĩrĩ to nginya tũkorwo twĩna kura ciaku ũtarĩ na kura milioni 5 rĩ wathiĩ gwetha ingĩkũ haya ikamba nĩ ũraregire kũingĩra mũndũ ũgwĩtwo ODM magĩthiĩ kũnyitana na mũndũ ũgwĩtwo na thirikari marambire maraiga ikamba thĩ mambire makĩrũgamia bathi yao yarĩ kĩondo kĩmbemba-inĩ yarĩ njega mũno yarĩ na mbiri yaihũrĩtio ũguo makiuga mũndũ wothe ũraiga wa Seata ongo ĩmwe ikamba cuka magĩcoka magĩkũrithia bathi makinya harĩa mbere makĩria rais bado no nditũ bathi nĩ nditũ yakinya harĩa makiuga mũndũ wothe ũraiga wokire ongo ĩmwe gĩthi cuka rĩu rĩ nĩ ũndũ wa gũkĩhĩngĩcwo to nake mwathani angĩenda gũkũnina gũtua mũgũrũki rĩ bathi ĩthiĩte rĩ ĩtarĩ ĩrakinya kũrĩa marathi kwa UDA rĩ maramĩrũgamia rĩngĩ ĩraringwo board ĩrerwo rĩu by the way ongorwo nĩ ũrĩaga ngũkũ nĩ wĩgiritanagia na ngũkũ mũno na wĩ waingũ kama wewe unaitwa Sifuna kama wewe unaitwa Wabukala kama wewe unaitwa ona okoroke ona yocuka riu ni waciononire maracukire na Sifuna wao maraikoroka thi no bathi igikinya kuria igakorwo na mundu umwe tu igakorwo na modi wika no riu ri he kaundu kangi kararirio to no mareria gite giki kia Mount Kenya ri tondu he kaundu kangi kunjurite na ngoda gucokia kaka gakuga ati arutwo angicoka na kiria ri gite giki kia Mount Kenya ri ira ri mundu gwitwo Junet Mohamed ri akiaria kuria araragia kuria ri araheanira line up uria mebangite ati tukunyitana na Ruto tunengere Oparanya Kindiki witũ ikarĩirio gĩtĩ Kindiki araga na nĩkĩo ũraigure mũnene witũ niĩ ndetekania na mũnene witũ kuria hĩndĩ aroigire kuria atĩrĩrĩ rĩu nĩ yakinya ya mũhĩrĩga ya nyũmba nĩ amba kũigwo kando mũndũ wothe ũrithĩtie mboga ciaku amba ũtigane nake handũ hothe mũragianagĩra itoka na nĩimba amba ũriganĩrwo ona cira ũcio gwa cibu nĩ ũrũgamio bara nĩ ngĩ rĩu bara rĩu nĩ ya mũhĩrĩga na rĩu gũkinya mũhĩrĩga rĩ mũndũ wothe wĩ thĩinĩ rĩ ona yo wothe tũraiga nĩ tũrainũkia rĩ tũtiramainũkia mathi magaikarage bondo kana na gũkũ gũcugoi othe mũndũ inuke gwake ndĩronia wa gwitũ wimenire bwa gwitũ nĩ arakire kanyũmba kega mũno ũcio na gwa kũinũka so ona akĩinũkaga ekũinũka kamũci kau kega hanini tu Royco beef cubes 2 plus 1 chili cube plus bosho equals to flavor to the max. Royco chicken cubes 2 plus mushere gikombe kimwe equals to flavor to the max. Na rangi muthaka wa yellow tuika Royco flavor mathematician umuthi guthuka hau duka-ini ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie ũgũre Royco beef, Royco chicken na chili cubes. Tuhe recipe yaku kugerera WhatsApp, SMS kana social media na ithui tugutuge na Royco hamper. Ririkana Royco emweno 5 bob peke yake. Uri na Royco ajani flavor to the max. Aya vegi no ĩtagwo I&M Bank ĩno nĩ vegi ĩrakũrana ũrĩa maũndũ makoretwo mahana maũndũ makoretwo me maritũ na vegi no ĩrenda ũkũre na wĩkũrie gĩbiacara-inĩ ũkũre na wĩkũrie kĩmbeca na nĩ ramenya hĩndĩ ciothe harĩa wathiĩ no to bills kũrĩha school fees gwĩka atĩa to bills na haha nĩho marenda gũkũhũthĩria ndeto hĩndĩ ĩrĩa ũragucia mbeca kuma akaunti ya vegi ũciĩkĩre thĩinĩ wa Airtel Money kana thĩinĩ wa M-Pesa nĩ harĩ tũbeca ũrengagwo tũgetwo transaction fees icio nĩcio mbeca iria marakwehereria koguo kũgucia mbeca kuma akaunti-inĩ yaku ya I&M nĩgetha cikorwo cikĩingĩra thĩinĩ wa Airtel Money kana cikorwo cikĩingĩra thĩinĩ wa M-Pesa magakwĩra nĩ free we ũconcentrate na kũrĩha bills koguo andũ aya oiga rĩu nĩ thirĩte yambe ĩtiganwo ya nyũmba rĩu tu ya mũhĩrĩga okay na mũhui wacio nĩ aroigire ũguo kũngĩthiĩ atĩa Kindiki angĩgĩtuĩka nĩ ateng'ũrwo na ndĩrona hana gũteng'ũrwo gĩtĩ gĩcokio Mount Kenya hihi tondũ nĩ ndaigua mũndũ ta Waigũrũ mũndũ ta GK mũndũ ta Kĩũnjũri hihi nĩ makĩgwetwo andũ acio othe no kũhenio marahenio we kama mathabu ma naihenya mathabu maya matirabatara gũkorwo na mbembe haha iria twanengeragwo he kada twathomaga nawe eka mathabu yerwo 4 ũrute 2
ikaria mbembe icio igiri uguo niguo andu marekwo marekithio mathabu ma kuria mbembe iria uratara nacio tareke ngurie already Karau nä rakonfamire ona nginya 10% matikona mandira akwira gatonye korwo nä William Ruto raikagirio kura Karau ndakira kinyirie kura 500 na nĩoi he is a consumer of intelligence na niwe watwiririe uguo niwe koguo ona maundu maya mothe turaria nawe haha nĩ aramenya uhoro ria wi wa mane atiriri matingineo Kirinyaga ino ri ino ya murango ri uria waragia githweri ri urecirwo na iguru angenengerwo deputy president no kautaririkana Mathakarua niwe wari deputy president wa Raila na nĩ umenya police station yake ya Gicuku mationire kuranga 50 anga cigana koratha kana andu a Mount Kenya when they decide gutiri kindu ngiko kumahenia nakio you can't even dangle a carrot matingigua na matingioya na niho ha orona ndirakwira atiriri uguo Junet aroiga ri you know the president is in a catch 22 githini wa githungu tuga he is between a rock and a hard place handu hatari hega ni nyu mutarenda kuona uria kuri ni njugaga jaragia reality as it is tondu riri acagura ucio ri ari audi imwe kumaheki sure na no maretia mambiririe na ng'ombe nusu makianjiririe na ki magitia cia cira matuhuraga ati nicio turetia magikate mawaithe we maundu maria matuingatagira no nyingire marakiugire atiriri ati mundu utakite nyumba ri na mbeca iria mahetwo bunge ri cia guthi kuingata Gachagua ri ni agire ni kuga mbeca icio aratwarire ku no maroigire mane to kindu gwigire mwathani witu ngai uri hoyagwo ni maithe baitu ngai uri witu ma egutuoni thu citu egucianika irahamba munara iguru ikanirira na kayu kanene cinyitete kengaratua gutiri ona emwe te gwitangatha tondu reke ciothe no igwitangatha o maitu reke ngwira gihoro ni getha ukanyita no riri kaundu gaka ga kuhenio ati Ruto angicoka atari na Mount Kenya ati ni tuko twi handu haceke hariku ukira haria twari na Moi niki kiigana ithuĩ gukorwo tukiheo gitio ni undu wa kiria twina kio okay you have to respect our vote atari thaa ici mathina maria maragerera andu aitu ri maragerera mathina maya gutari na thirikari macagurite okay kiuria ni kiu mathina maria andu aitu mena mo ndagika ino ino we gwitu we nyumite ndarago gutire thibitari gutire andu marathie Nyahururu makatumwo mbica na Ikuru acoke okue mbica yo acoke agikinya ni akuire tondu kwa guthia kuhurwo mbica utari murwaru no handu hagutwakira thibitari andu hagutwakira thibitari magoka makaria commission ya thoko magaka thoko na magatiga mahiga hau I'm telling you gatonye twe na matukuya na kuigata thirikari ino ri guti na option igiri ni imwe tu okay okomera home aketukinyie ndeto cio hau tucikinye hau to mathando na ne kwigwita muthenya ungi tucira cire thengio woro ni undu wa kunjita na ni ndakena muno ona ni undu wa gukorwo ngiariria andu a Kirima thank you ngomatiga na ciugo ici tondu nie ndikiri thuna yao ngumutiga na kumera maundu matatu undu wa mbere ni ati andu a Kirima handu othe mwaruma muratuthikiriria thuna ni ikuma ingi no nginya mwicokanirie mumenye kuria turorete na ku kwanyu ni inyue oge na kuo muikare the mucire cira waku kwanyu mutigaturehere andu a muthemba uyu ringi mbunge ku ni ku cira uciragirwo wa bururi na ni ku rurire rwitu rungimenerwo wa keri irimu ririaga wa irigithathi rigiciumikagira wa kihinganda wa irigithathi ni arirwo mutikanene kihinganda kirio andu ari othe mokire na irimu makirithinjira makirihe thakame rinyue makirinengera wa irigithathi ririe mainuke nigetha wa kihinganda ature iguru ria mothe njuki ona ngikorwo iri nguo ndimumunyagwo tondu rubora rukorwo ruri muoyo ino njuki ona muonete gwithubutabuta irangiririo biu na ndikamumunywo no ni ndemeraga kuria gwitu ndaragwa magatheka muno na magakena ati muthuri utari kiara gia kunorithia ona ngimuhithia yaku icuhitie kimenge no ikuhinja okay tukinya hau thank you